yuko hayuko, baba yao yuko hayuko, mara yuko hayuko. Asante sana. I adoro you to get the news here in Bangay, Bangay. Moreo! Moreo, no, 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 Mangai Mahazura make hendio Al mama boga nio si ake hendio Adwa boda boda make hendio Madwa kanitho the mabisho buna mapasta make hendio Ari mo the make hendio Namodo si ale Ria mojo Mangai O ria vito rati kanete dirikari ne urari anorobe Ata koje tamoki ya gachagua Manga ya kawani ya komo ino kia gu Ay Eh Manga ya kirohi ya nage chonga manga Eh Guitini ke manga Eo nemo ya todorele Aho da ya tomolu tira miro si hoza kaya tale kato Eh tinguo No na katura ugira kendo kemue Oji ya mchana na marada kutu warabu uke Ma tuara mujada rosio, na wala memo na agasa guarosio rororoke. Ma toko le tiene ajubia kalonzo, ma tuara mujada ro ako inoki aruto na ke inoke. Neto iguina dia, wati rehe na agasa gua ako inoka wika. Neguo, tuama duli na tigi tio ma mareare, na maka inoka mareare. Oko agasa gua nera inoka na ke aruto no mo aka ino. Neto iguina dia. Na toti kagwa gwe mojumbe ra wotha we mwana ucio wako igatagachagwa mangai rocine tene nake tumayage ucio mo yes acio thane baithukite neguo neguo othe bke mothejo ke marathira marahura yes birwire yako yako kire ya maisha gutunyarira mahe otobesho guo mangai matukire tahiki ate mahe otobesho guo mageko ria marika ka eh eh dumte eh no anati eh Kama tu ira buke tare koi nagi ate ro kaku guo maga taka giro kung maga ya to besho guo mara to chono li dia neki ajubia ki abu neto igu na dia ajubia dia ki abu tu e hotole he de okete 2027 oda neki mai noke neguo ne mara to chono li dia neguo nande mu era ki do ke mu e idio to tikogo agua neto igu na dia goti e modro maji na ore oke neguo Naruto na gezi degi ano enzi na vito neguo toa moruta ida vera ageso kage to darau neguo aragi ana gezulia te neguo no enzi ya itira ke mugo dije maga iya na kene da moruta agovia ana ke ito ne da moruta agovia ana ke aro ilo ne da moruta agovia neguo no guo aragi ragi akuga te ne kore huo mare hiro masio ne maheni goti ne ado mare hiro neguo Inyo na mwani ya bethe ato makere wagoko. Leo mwuma ya kendo kemwe. Ana kwa hile zili kari to kemwe na geteo na koro wachega na kutikendo watu wa hile. Hede ya zile hale ya jeli ya mwete yona kuheni ya dole. Gai ya kiraka liyo le zili kari yake. Gezena nike ugiwa zi olona. Ate mara ne marai ya kinya ea poti. Can you imagine? Haia. Ea poti ya tene marada kuhia. Ate nakabu ni yeta kwa dani. Newashi yone meda kwa hindi ya keye ACC. Neguo. Tomaugerebu! Tomaugerebu! Totire tuona thirikari ta yo neguo! Narekei ndĩmwĩre. Arĩa mũranyona ngathĩti-inĩ nakũ. Tũgĩthiĩ na karotho nĩ ũndũ wake. Niĩ ndarĩ thirikari-inĩ ya Kĩbakĩ. The assistant minister. Na Karonzo ũyũ arĩ vice president. Hĩndĩ ya Kĩbakĩ athurirwo. Kwanjĩrĩria kũgĩa na rugarĩ gĩthĩna Karonzo nĩwe wokire makĩnyita thirikari magĩtongoria nake hĩndĩ ĩrĩa tũrona Ruto ũrĩa arethumbũra rĩ no arimũ ũcio arehete rĩ ithuothe tũreciria ko Karonzo nĩoke no amuonie thirikari ũrĩa yathanagwo nĩ twanyitana na nĩkĩo mũratuona Karonzo ateire Kĩbakĩ makĩruta wĩra wega mũno gũkĩgĩa na free education ndĩarĩ kuo mbere neguo nĩmũĩ Karonzo nĩ mũthoni witũ twamwĩce nĩ athoni aitũ
Emotio na wito. Nemoko na demokaribisha amogeithia. Nemoko karibisha Kalonzo Musyoka. Tukaribisha Kalonzo Musyoka. Steven Kalonzo. Steven Kalonzo Musyoka. Steven Kalonzo Musyoka. Na Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa.